Gavana Mandago na Mwonjoria Buzeki uria ahotire hindi ya ithurano cia wamũrani ni makoretwo na mbara hiyo ya mĩario thutha wa mũhuhu ati Buzeki aranyitwo mbaru ni munini wa mũtongoria wa bũrũri ahagũre Gavana Mandago gĩthurano-inĩ kĩnene. No akĩaria hindi ya kampeni cia Jubilee mwena wa Kapsaret, munini wa mũtongoria wa bũrũri ni oririe Buzeki eyeherie kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu na anyite mbaru Mandago nĩguo kura cia Jubilee ikorwo kĩondo-inĩ kĩmwe. No Buzeki ni ateterithitie ndekũyeheria na akoiga ni aikari a Uasin Gishu magatua itua rĩa nũ ũkamatongoria thutha wa gĩthurano kĩnene. Sisi wote sasa tuungane nyuma ya wale wote waliochaguliwa na wananchi wa Jubilee, wanachama wa Jubilee katika tikiti zote. Yule Buzeki aliyeshindana na Mandago aunge mkono Mandago. Nominiwa Joseph Nake mũtongoria wa bũrũri uria ũkũmathaga kura kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet ni oigire harĩ bata wa arũmĩrĩri a Jubilee kũrutithania wĩra hamwe. Oho mũtongoria wa bũrũri ni ateterithirie thirikari yake ni ĩgacĩrithĩtie ũgitĩri gũtigĩrĩra kwĩna thayũ mbere na thutha wa gĩthurano kĩnene. Na mimi nataka niwahakikishie tutafanya juu chini mpaka tupate usalama na wananchi wenzetu waweze kukaa na amani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimemia wa Mwangi.